Entrance fee account 099. Budget for this year was Mushemani wa 50 wao mwaka wa SACCO ya New Fortis mwadiki mukaru ministry ya cooperatives Patrick Kilemi oritie hogeshi ya kuheana ngombo kurumirira itua ria President William Ruto ya kuheanaga ngombo itakiritie gicunjĩ gĩa 10% nĩguo andũ aingĩ maciyukie na gukuria kiwonjoria. Hamwe na uguo Kilemi akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcokia maciaro mao mwaka kana dividends thĩ ona gũtuĩka nao amemba aingĩ nĩ makuhota kuihuria ngombo na kwadandura wonjoria gũkwa kĩũria amemba gwĩthema na SACCO iria cirĩ na magesha kuona imatigaga na hathara. Today, through the KNDC, the World Bank is giving us money to SACCOs, which we are getting that loan, and I can say here, we are getting that loan at 8%. My appeal is that when, for example, this loan is supporting MSMEs within the SACCO ecosystem, if we can demonstrate to the World Bank, for example, that we can be able to service that, to give members that loan at 10%, then we can go back to the World Bank and say, give us a lesser interest rate so that we give signals, we send signals to the movement that it is possible for them to give loans at single-digit interest rates. Tuheana bilioni imwe turuma imwe ta maciaro ma mbeca iria ciothe tuonjorithĩtie mwaka ũyũ na rĩu irĩ na memba mathiĩ magekũrie mageke maũndũ mega. Ũhoro ũcio rero wa interest rate, memba ũngĩenda interest ĩgwe nawe weterere dividend ĩkorwo ĩrĩ thĩ, tondũ maũndũ macio merĩ mangĩ balance rĩ ona ũngĩkĩrĩhio 5% no kaheo 2% rĩ hatirĩ thĩna. Noguo nĩguo rĩu kwagĩrĩire angĩkorwo nĩguo mangĩona, no tondũ tũmbĩte ũndũ ũyũ nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru rĩ, reke tũrore structure, tũrore policy na tũrore ũrĩa ũngĩagĩrĩria, tondũ angĩkorwo kwĩ organization ingĩ nacio iraheana na goro rĩ, competition yo ndĩngĩkendwo. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyĩrĩ na mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa gũkũria wonjoria gũkũ makĩũria SACCO ya New Fortis gũka na njĩra njerũ cia gũtambia mĩri yao ta kũrutithania wĩra na thirikari nene. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno John Githĩnji akiuga mwaka ũyũ maheanĩte maciaro ma bilioni 1.1 kuma ciringi milioni 900 iria maheanĩte mwaka mũhetũku. Nĩ magerie methe product ingĩ nyingĩ nigetha tuhote kuhoya makiria gukomba makiria. At the same time twera thirikari koro ya tuongerera mbia yongerere arutani na andu aria angĩ ithuĩ ta county nĩtũkuongerera itu tondu nĩtwahĩtũkĩtie. No cooperative iroya mbeca kuma kuri a members ayo na kwoguo mbeca icio ri itirĩ na thogora harĩ cooperative na kwoguo cooperatives no ihote kuheana mbeca na kiwango gĩa thĩ kĩa maciaro. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.